Ndiye mtoto baada ya miezi 9. Mukunga mtoto. Haya, DJ, DJ, DJ. Andũ a Gatondo mũrĩ o kuo? Mũrĩ o kuo wega? Kwanza nĩ kũmũcokeria ngatho mũno nĩ gũka gũ support mwanake ũyũ witũ wĩtagwo Ngaruiya. Ngaruiya nĩ mwanake wĩ kĩo, mwanake wĩrutagĩra, na nĩ njũĩ nĩkĩo inyuothe mũkĩte haha. Thĩ tiguo? Niĩ ndikwaria mũno, no nĩ ndoka na support yakwa, na nĩ ndatũmwo nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Mũrĩithi warũgamaga kũrĩa Embakasi East. Koguo niĩ nĩ ngũmũrutĩra ngiri 50 mũrata wakwa, na nĩ ndatũmwo na ngiri 100 kuma kũrĩ mũrata wakwa wĩtagwo Mũrĩithi wa Embakasi East. Uga nĩ wacinyita cia Mũrĩithi. Ĩĩ, nĩ ndona. Asante sana. Asanteni sana, God bless. Wapi kelele ya Jaguar? Wapi kelele ya Kafamedho? Haya haya. Sasa ngoja. Mnaenda Sabina? Mnaenda Sabina? Nani wanataka Sabina? Ati mnataka nani? Lakini kabla Sabina akuje, kwanza kabla Sabina akuje, ngoja ngoja. Negoka. No no ataramba guka ri. He mundu haha. He mundu witagwo riri. He mundu munene witu muno uturutagira wira wa kwandika na gu communicate, etagwo CAS kana waziri Dennis Itumbi. Wapi kelele ya Dennis Itumbi? Sema come here, go there. Sio kwa wira wake. God is good and all the time. Mimi si mwanasiasa, but nita address kitu moja. Our friends in the media, Uhuru Kenyatta, stop sponsoring secret meetings to overturn the government of William Ruto. 3 journalists from Citizen TV, 2 journalists from NTV, 3 from KTN. You are holding secret meetings funded by the brother of Uhuru Kenyatta. We are going to be exposing your names. Those weekly meetings must come to an end, and you must stop thinking in your head that you are going to turn the constitution. You must stop those imaginations and fantasy that you are going to have a constitutional moment by holding secret meetings to sponsor fake stories and negative stories. Aya, Ngaruiya ni rafiki yetu na tumekuja hapa kumpatia support. Niko na message mbili, tatu actually. Ya kwanza, Maria wa Ruto ambaye ni msichana wa Gatondo amenituma na 500,000 shillings, tutapeana hapo. Mwa Anthony Mwaura ambaye ni chairman wa KRA amenituma na 200,000 shillings. Alafu mimi nasukuma wote na 100,000 shillings. Wapi kelele ya Dennis Itumbi? Ugai arathimwo. Ugai arathimwo. Wapi kelele pia ya Gakuyo ndani ya nyumba? Nĩ mwega Gakuyo. Nĩ mwega Gakuyo. Nĩ mwega Gakuyo. Ati mnaenda, inyuĩ mnaenda Sabina? Mnaenda Sabina? Mnaenda Sabina? Mnataka Sabina? Sabina ndio mnataka? Wale wale wa Jubilee. Agĩcoka agĩũka mwena witũ. Ũrĩa wetĩkĩrire kũrathimwo na kũhonoka, agĩthambio na maĩ akĩhonoka, agĩbatithio. Ũcio nĩwe mũrenda. Ũrĩa wabatithio akiuma Jubilee, no no ndakoragwo kuo. No no wa mwena witũ atanoka. Sabina atanoka. Twambe tũgeithio nĩ mũndũ wĩtagwo Gakuyo. Hamjamboni watu wa Gatondo. Mundu angihonoka ni oragio mehia ma tene. Njĩtagwo Gakuyo Real Estate, Boroti Maguta. Boroti Maguta. Ona niĩ ndĩ wa UDA. Na rĩu niĩ nĩ kũgũrwo na mbũri. Tondũ ona kũrĩa twarĩ rĩ, tũtiaikarĩte nĩ kwenda, nĩ kũramwo mboko. Na tondũ niĩ nĩgĩkoretwo na mathĩna maingĩ rĩ, mũnyamũkĩre ũguo hana, Tondu ndĩrokire ndĩ mũcerere na mwana ũrĩa watigĩtwo mũciĩ rĩ, ndũĩ nĩ arakaraga mwana ũrĩa orĩte oka. Rĩu andũ arĩa inyuĩ mwana ũrĩa orĩte oka rĩ, mũmwamũkĩre mheshimiwa Kagombe, na njuge atĩ arĩa maramagwo mboko, nĩ niĩ ũmwe wa arĩa maramagwo mboko, koguo ngĩgĩtĩkĩra gũikara kũu ta kĩhiki understanding, no ti kwendwo, nĩ kũramwo. Koguo naniĩ ndoka nĩ ũndũ wa Ngaruiya, gũ-support Ngaruiya tondũ nĩ mũrata wakwa. Ũmũthĩ nĩ ũhoro wa ndũgũ. Kana tiguo? Yes. Nĩ mwanyamũkĩra kwa UDA? Nĩ mũkũnyenda kana thiĩ ngĩũmaga? Thengio mũno na Ngai amũrathime. Na niĩ nĩ ngũtindĩka mũthuri ti Ngaruiya na ciringi 50,000 nĩ tondũ no ndĩrendia boroti maguta maguta. Thank you. Wapi kelele ya Gakuyo tafadhali? Wapi nduru ya Gakuyo? Atĩ mũrenda Sabina? No inyuĩ rĩ, inyuĩ na mũndũ angĩhĩtia mũtingĩmwĩra. Ndĩramwĩra atĩ Sabina nĩ aumire Jubilee na mũgetĩkĩra. Na nĩ mũramenya nĩwe party leader wa Jubilee na mũgetĩkĩra. Na nĩwe party leader wa mũndũ ũgwĩtwo Kanini Kega. Na nĩwe party leader wa MCA wanyu gũkũ. Na mũkaigua atĩ nĩ aumire Jubilee na mũgetĩkĩra. Kĩrĩa ekire nĩ kuma nĩ kweherera ehereirie ũrimũ wa maandamano. Akeherera ũrimũ ũcio, akiuga ndekwenda ũrimũ wa mũthemba ũcio, agĩũka mwena ũyũ ũngĩ. No itaramba kwaria nĩ ngwamba gwĩta mũndũ ũgwĩtwo, ngoja kidogo, kwĩ mũndũ ũtũcereire gũkũ kuma kũrĩa Nairobi wĩtagwo Chipukizi. Wewe, kule DJ, kule DJ, kule DJ. Mavijana wa Gatondo, nipee ngumi mbweze tafadhali. Kama unapenda reggae say hi. Kama unasema picha za reggae kidogo say hi. Twende kazi DJ. Kila mtu. Gatondo. Gatondo itakuwaje? Eka mkono tu moja hivi juu tubariki Ngaruiya. Ngaruiya jo, Ngaruiya jo tafadhali. Huyu Ngaruiya mpigieni makofi sana ndugu zangu, mpigieni makofi sana sana sana. Ngaruiya ni rafiki wangu mzuri, tunafanya kazi naye pamoja na ni mtu amebarikiwa na Mungu, si ndio? Sisi Ngaruiya, mimi unajua Ukambani bado hakujanyesha. Kwa hivyo nimesikia waheshimiwa wanakuja hapa wanasema mimi nimekusupport Ngaruiya na ngiri 100. Mwingine anasema nakusupport na ngiri 50. Mimi ndampea ngiri yake 2 alafu ajipange, si ndio? Lakini nimekuja kusupport Ngaruiya na 50,000. Tupigeni makofi tafadhali. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante. Wapi kelele ya Chipukizi and all the radical team, thank you so much for coming here. Asanteni sana.